Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro taũni-inĩ ya Suswa, amemba gĩkundi kĩa rũrĩrĩ rwa ũkabi nĩ mehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mũbango wa mabilioni ma mbeca wa thirikari harĩ waki wa gĩcukĩro kĩa mĩrigo kĩa dry port mwena wa Mai Mahiũ, makiuga mwene kandarathi ĩno na ũrĩa wambĩtie kũiriga mũgũnda ũyũ aratabania wĩra ũyũ hatarĩ mĩbango o yothe ya kũmakuruhania na nĩguo kwambĩka mĩtaratara ya kũrĩha arĩa mekũhutio nĩ waki ũyũ. Kũringana na atongoria a matũra, makĩria ma famĩlĩ 30,000 kuma mwena wa Kedong nĩo mahutĩtio nĩ waki ũyũ, makiuga aingĩ matiamũkĩrĩte marĩhi gũkũ makĩmenereria mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩrwo kũrĩha andũ amwe, makiuga ndũrĩ na waragania. If we have projects of national importance, let's talk, let's agree, let us build Kenya together. What's wrong with it? But how do you oppress me, exploit me in building Kenya? Does it really work? I don't think. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ John Maroi, ũrĩa ugĩte nĩ megũthita kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC nĩguo gũkinyĩra kĩhoto kĩa aikari aya. That dry port has affected school, churches, so we have even a Kitet primary school. It has been affected by the dry port. Mwena-inĩ wake Felix Marasim nĩ okĩrĩire atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ mũingĩ kuma mwena ũyũ, akiuga nĩ macungĩte wĩra-inĩ wao gũkũ aikari magĩthiĩ na mbere na kũnyarirĩka. Oho nĩacakaĩte itua rĩa thirikari rĩa kuoya bũrũri wa Uganda na wa Sudan ya mũhuro gĩcunjĩ kĩa mũgũnda makĩria ma ĩka 74,000 gũkũ aikari makĩriganĩra na mateta mao kwaga kũrũmbũiyo. You cannot bypass us in these deals because we cannot allow and we are ready to take any steps to protect our dignity and our rights because the constitution has given us that. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro gĩtaũ njĩtagwo Waithaka Kinyua.